wa mbeũ njĩthĩ kothi-inĩ cia moko nĩ ũtarĩirio gũkorwo ũrĩ wa bata harĩ ũkũria wa bũrũri. Thirikari ĩgĩthingatwo kwanjĩrĩria thukuru cia kothi cia moko nginyagia matũũra-inĩ nĩguo gũtambia ũgĩ ũyũ kũrĩ arĩa marĩ nginyagia icagi-inĩ. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ rwa mathomo ma kothi ici makiuga bũrũri ũrĩ na ũhoti wa kũheana ũgĩ ũyũ na gwĩkĩra mĩtaratara mĩega ĩrĩa nĩ ya magoti nĩguo kũhe onjoria rĩera rĩega rĩa kũiga iganda iria igũcoka kũiyũkia mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na kothi ici. Tũngĩhota kũnyitĩrĩra na tũhote kũrehe industry nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na tũhote gwaka andũ aya nĩ makũhota kuona mawĩra. Koguo niĩ no njũrie mũthamaki witũ President William Ruto magerie gwĩkĩrĩra mũno maũndũ maya ma technical na magerie kwaloketi mbeca nyingĩ harĩ maũndũ maya ma technical tondũ no maũndũ marĩa marĩcenjia bũrũri na no marĩaka economy. Tutimarehete gũkũ atĩ nĩguo mathome mandĩkwo, even them no mahote kwĩyandĩka na mandĩke angĩ. Arutwo aya makiuga rĩu nĩ marĩkĩtie kũnorwo kũigana na marĩ na ũgĩ wa kwĩyandĩka o ene ona kũgerera ikundi cia gũciarithania kĩnini kĩrĩa marĩ nakĩo gũkũ makĩhoka na thirikari nĩ kũmahe ngombo cia kwanjĩrĩria ikinya rĩa mbere wonjoria-inĩ na biacara. It's not a must to be employed. You can employ yourself. Ama form group mfanyange outside catering. Achieve course ya plumbing huko Graceview Technical Training Institute and to begin skill mingi na knowledge. Ndĩ mũciari, ndĩna mũthuri na ndĩna ciana. No nyende kwĩra atumia arĩa me mũciĩ maikarĩte ũguo matakũruta wĩra no maingĩre kothi o yothe ya moko. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.